Atũmwo nĩ 17, atũmwo nĩ 17 mũhari-inĩ wa 30 nginya 33, atĩ namo mahinda marĩa andũ matũire matoĩ maũndũ macio Ngai ndaigana kũmoria. Ĩndĩ rĩu nĩ gwatha athaga andũ othe a kũndũ guothe atĩ merire. Amu nĩ gũtua atuĩte mũthenya ũrĩa agatuĩra andũ cira na kĩhooto, arĩa matũire gũkũ thĩ guothe, na ũndũ wa mũndũ ũrĩa athurĩte, na amenyithĩtie andũ othe atĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma na ũrĩa aamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Rĩu Paulo nĩ ũhoro araheana. Na rĩrĩ, maigua ũhoro wa kũriũka kwa arĩa akuũ-rĩ, andũ amwe magĩthekerera ũndũ ũcio, no amwe angĩ makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ tũrĩcoka gũkũigua ũhoro-inĩ ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo noguo Paulo atiganire nao. Ũcio nĩ mũhari wa 33. Onawe githĩ ndũrakĩũthikĩrĩria ũkanjĩra ambo ya gĩthongo watiga ndeto icio cia ndaho rĩ, tutaongea baadaye. Sawa, tutaongea baadaye. Ta mimi nimeachia hiyo story hapo. We nĩwe ũgũtua cira waku kana nĩ ũkwenda gũikara ũrĩa kwagĩrĩire kana ũkwenda gũikara atĩa. We nĩwe wĩ hau.